Thutha wa kwamukira makaya kuma kuri kambuni iria cikoragwo thondeki-ini wa thigara, Minister wa kigina Henry Rotich hari mathabu ma budget ya mwaka uyu ni akuire kambuni icio tha na gukorwo akigwithagwithia murigo wa nyongerera ya igoti ritu riria kambuni icio ciatunganaga naguo. I have proposed a two-tier tax structure of 2,500 per mil for cigarettes with filters and 1,800 per mil for plain cigarettes. No indi undu uyu ndukoretwo amukiritio na nduhio ni Bodi iria iramataga mawatho ma kuhukia ugucia wa thigara guku bururi-ini, makiuga kwaga kuongererwo kwa mathogora na igoti ritu kuri thigara ici hamwe na wagi wa uthorimi wa mawatho makinyaniru ni kuguciriirie ciana nyingi iria irite wa miaka gwikora giterenge-ini giki. The objective should be a tax policy that leads to price increases so that those who are low income and particularly the youth who are price sensitive actually get to reduce their consumption to these products. Utongoria wa Bodi ino no ugite kuringana na mawatho meru maria macabithirio ngatheti-ini ya thirikari thiini wa mwaka wa 2014 ni matariirie mitaratara mianduku ya guteithiriria arimi aria makoragwo mekiriirio urimi uyu na niguo kuhota kuhimbiria mimera ingi ya urimi na niguo kuhota kwimathira uboco na ningi guthinga ihoro ria mbeca iria thirikari ingiurwo nicio kumana na itacokia riri. When a farmer sees that I can produce a product that will eventually get a market, what will happen? They are not what can I say? They are not blindly allegiant to the production of tobacco. Kuringana na ripoti ya mwaka wa 2014 ya ruhonge rwa ndari guku bururi-ini KNBS, ruhonge rwa wendia wa mbaki rukoragwo rukimathira bururi makiria ma kigina gia ciringi bilioni 10.2 o mwaka, giki ari gicunji kia 7 harĩ 100 kia utonga wa bururi. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.